Mũthingu na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amen. Wegire ndungata yaku Ayubu ndangĩhota kwĩyathĩra mũthenya ũkĩe ona kana ũtuke. Nĩ tondũ hinya na ũhoti na ũthamaki i moko-inĩ maku. Amen. Twakwenda mũno mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wagegania. Ũndũ ta ũyũ ndũrĩ woneka rĩngĩ bũrũri-inĩ witũ. Amen. Andũ mekwenda gũkwĩnyihĩria ona kũnyiha mbere-inĩ ya ũthiũ waku. Wagarũrũkĩirwo nĩ nebe ũkĩgarũra matua. Rũkũra kũngĩ ũkĩragia hinya. Kahora. Na mũtigoke mbere marambo. Mũtigakĩre kamera ici. Please. Tondũ he harĩa tũngĩthia nyamũ ici. Tũtirenda gũkũ tũigue kĩndũ kĩa mũndũ kĩũrĩte kana mũndũ akona ũru kana thimũ ya mũndũ ĩkona nĩguo. Nĩguo. Ona kamera ici andũ amarĩagĩra maũndũ maya nĩguo. Rĩu tũngĩmathũkĩria kamera icio kwĩna thĩna mũnene mũno. Nĩguo. Aya mũthama ũyũ gũkũ Ngai akũrathime na wĩke wega. Ndĩrenda gwĩta chairman na nĩnjũĩ Ngai nĩegũgũteithia. Ũthiĩte redio-inĩ wĩragwo nĩ ndagĩka 15 ndagĩka 20 hũthĩra kanya we. Kanya wega. Menyaga kono kwenja na igũrũ kana na thĩ kana gatũ. Bata nĩ ũhu. Haya. No rĩu rĩ Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Ndĩrenda ũcio wothe raini ikũrũkire. Niĩ ndanjĩrĩria kwaria ũrĩa ũrutaga wĩra. Nĩguo. Nĩngwenda kũmwĩra. Ndĩrenda arĩa matakoretwo manjũĩre baredi maina OTC. Muthi mwĩrorere nyamũ icio. Muone ndanjirie kwaria ũhoro wa mathĩna maya mekũri. Mwĩrorere maũndũ macio na marĩ mũkuga rekei rĩu tũhoe. Nĩguo ma. Na tũngĩhoya tũtarĩ mbara tũtekũruma mũndũ bũrũri-inĩ wahona. Rĩu ndĩrenda twĩte chairman. Ndĩrenda kũmũkĩria na gĩtĩo. Otorĩa ũyũ ũkĩragia arĩa angĩ. Rĩu chairman ũkĩra kahora. Na ũmenye ona nĩ mũnabii. Nĩ mũthamaki. Yimbo bagaria imara nai goro kwagai doi mara bagaire walu ika durai wakande daya kamuro narai tere dioma o siamo de na ba de na ira ora mira me do mamene Mande ũkũhona. Rĩu chairman na gĩtĩo gĩkĩ tũkũnengere warĩria andũ waria ciugo njega cia thayũ cia kũhonia bũrũri ũrĩa andũ mangĩendana matuĩke kĩndũ kĩmwe nĩgetha njoke njĩte Bishop Ben nĩgetha atũhingĩre na mahoya. Hau nega. Na rĩu hoka mheshimiwa ũmwĩre ndekwaria nĩ ũkuga tinini. Muriega. Wako ndo wangeitheka njoera guoko na iguru. Muriega riki. Andu anjiri muriega. Ni mwendete Ngai. Ni mwahoerwo. Ni mwetikania na mahoya macio. Mundu wetikania na mahoya macio nyonia na guoko. Twetikia. Wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa Reverend Maina wa OTC. Nĩ tondũ wa gũtũrehera mahoya gũkũ Nyĩrĩ. Kĩroto gĩaku kĩhanaine na gĩakwa. Nĩona niĩ ndĩrarotaga na mahoya. Na nĩkĩo wonete nyambĩte gũthiĩ kabirũ-inĩ. Na tondũ mahoya nĩ mahoya rĩ. Ona maya tũrauga no mũhaka tũkorwo na inyuĩ. Angĩkorwo mahoya nĩmo mekũhonia bũrũri wa Kenya. Macio nĩ mo tũkũ support.
ndakena muno ni undu wa ahunjia aya ni tondu matirahunjia ruthuro marahunjia Ngai uria mutura muoyo kana tiguo nie ndigũka gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ngokaga nĩ ũndũ wa Ngai ũcio wombire igũrũ na nĩ wega mũno tondũ Reverend nĩ ũhotete gũcokanĩrĩria nake magoka nginya gĩikaro gĩkĩ na akũrinũ na andũ matarĩ akũrinũ othe twerekeire matui rĩu tũgetĩkania na ahunjia aya atĩ tũthiũrũrũke bũrũri wa Kenya tũkahoere atongoria tukahore kĩ ona njamba iria ciothe ndaigua Reverend wauga cinyitĩtwo mĩgwate kana iria ikũnyitwo in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit nĩ twarega maũndũ macio nyanake ici ũraciona gũkũ Reverend ciothe nĩ ciĩkĩrwo kĩremba nĩ ciĩkĩrwo kĩremba itiga gũtinda igĩtwo marĩtwa ma 1990 ma 18200 yothe metwa akũrinũ kana tiguo nĩ marauga mũigĩrwo kĩremba andũ aitũ kwa hivyo tunataka kusema sisi tumefurahi, tunasema ni asanti kwa maombi hii. Tutashikana na watu wa maombi kuhakikisha Kenya yetu iko na amani. Reverend amesema tuombee viongozi ambao wako katika mamlaka, wale hawako, sisi wote viongozi tushikane kwa ajili ya amani yetu sisi zote. Na tumesema ya kwamba wale ambao wote wanasemekana hapatikani, tunasema wapatikane katika jina la Yesu Kristo. Maombi ikianza hapa Nyeri, iende katika mikoa yote ya Kenya. Sisi tutasimama imara. Lakini kile mnawaambia, tusiwe watu wa kusema ati Mount Kenya kila wakati. Mount Kenya ni mwanzo, lakini Kenya ni yetu sisi zote. Ama aje? Kwa sababu tukiongea maneno ya Mount Kenya kila wakati, itabidi tuende mikoa mingine, tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuombee baba, tuombee Ruto, tuombee hata aliyekuwa, wote tuwaombee. Na ninasema ni asante, Mungu wetu abariki, atukumbuke. Na Reverend, ukipata maombi mengine tuite, tutasimama na wewe. Na vile nimesikia unasema ni wapi? Kama umesema ni Nakuru, basi hiyo barabara itakuwa imeelekea Nakuru. Na mimi unajua, mimi saa zingine mimi ni bishop, saa zingine mimi ni senator, saa zingine mimi ni mambo yote. Kwa hivyo kuna verse moja in the book of Second Chronicles. In the book of Second Chronicles 7:14. Inasema ya kwamba watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu wakinyenyekea na kuliita neno la Bwana wataokolewa, na nchi yao itapona. Nchi yao itafanya nini? Itapona. Naomba nchi yetu ipone katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikuambie verse nyingine moja. In the book of Joshua chapter 1 verse 6 to 9 inasema wakati Musa alifariki, kulitokea mtu ambaye anaitwa Joshua. Joshua akaambiwa, be strong and of good courage. Kuwa na nguvu, yana hinya na yana hinya na ke ona gwathuka umereria, ona gwathuka umereria. Okuo turauga atiriri andu aitu, rekei turute wira twi hamwe. Naiga marauga turute wira twi hamwe. Naino maigana ahunjia tumahunjirie. Nie ndauga atiriri, rekei tunyitane na mugithi uyu, tuthio ko ni Naikuru, oko ni Kakamega, kuria guothe kurathio ni ndaro ithaburi. Kana tiguo? Reverend wa OTC.
na inyuĩ nyanake ici iratuĩka atĩ cina marĩtwa makwenda mahoererwo Maina tiguo mahoerwo ona niĩ ngĩhoerwo na nĩ njambe njigĩrĩrwo moko akorwo ndĩ na mehia nĩguo ikaigĩrĩrwo niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte mehia makwa onawe wĩtĩkĩre mehia onawe wĩtĩkĩre natiguo ndona hunjia haha noho maturia maru jeci inyuĩ mũtirĩ na mehia wĩnamo na mũtikĩruturie maru tũturie hamwe tũhoerwo haleluya Soka tu dah Bishop Moya. Bishop Moya salah. Ketika kita ada siapa kamera, please. Ketika mai kita mah, please kamu lagi. Bishop Moya. Ke Bishop Moya. Ahoere adoaya. Aturia maru otora twekiri ate. Aka ile mwene. Thĩinĩ wa mahoya mothe aciagaga ihoera mũndũ mweka yaigua aigua Bishop Moya mwĩ hamwe ayoke twĩ hamwe angĩ maturia mwena ũcio ũkamwĩra Bishop Moya ndĩrenda ũrũgame haha igũkwĩra ũrĩa kũhoya gĩthomo kĩa roho tũtiandĩka mahoya ma karatathi twekaga Ngai agũtũtwara tũgwĩka atĩa ũrĩa gũtũroria Chambe rada gari kwa mtaa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo wa tene na tene wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Wegire ndungata yaku Ayubu ndangĩhota kwĩyathĩra mũthenya ũkĩe ona kana ũtuke nĩ tondũ hinya na ũhoti na ũthamaki i moko-inĩ maku twakwenda mũno mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wagegania ũndũ ta ũyũ ndũrĩ woneka rĩngĩ bũrũri-inĩ witũ wa andũ mekwenda gũkwĩnyihĩria ona kũnyiha mbere-inĩ ya ũthiũ waku wagarũrũkĩirwo nĩ nebe ũkĩgarũra matua cũthĩrĩria rĩu nĩ tũnganĩte thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ we Ngai ũtairaga mahoya ma ngoro ikũnyiha cũthĩrĩria kũnyiha kwa ndungata na ngombo ici ona ciana ici ciaku ciĩna ndu mbere ya ũthiũ waku Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra kũrekanĩra o ta ũrĩa kiugo gĩatambũrũka kũhĩtũkĩra mũnabii waku mũndũ nĩ agaga kũmanya na gũtaũkwo nĩ kũrĩa ahĩtagia no andũ moka moimbũra nĩ ũmarekagĩra twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrekanĩra wĩtĩkĩra gũkirĩra mũthamaki andũ othe na ũndũ wa hinya na ũhoti waku rĩu ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ wĩtĩkĩra gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ twagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo kũrĩ andũ maneka maũndũ makameneka nĩ tondũ wa kũgarũrũka na kumbũra rĩu nĩ twaria gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ nĩ twaria gwĩtĩkĩrĩka institution-inĩ twaria gwĩtĩkĩrĩka ona mũingĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ kiugo gĩaku gĩkuga andũ acio metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku makĩnyihia na moimbũre na magarũrũkĩre mehia mao atĩ nĩ ũkũhonia bũrũri wĩtĩkĩra kũhonia bũrũri witũ ona makĩria gĩcigo gĩkĩ gĩa kĩrĩma Mwathani wĩtĩkĩra gũkĩhonia Mwathani wĩtĩkĩre andũ metĩkĩrane o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũngĩtwĩkĩra ũguo ithe wa muoyo tũkwende na tũgũkumie nĩ ũndũ wa ũtatũ wa Ngai na ona Jesũ Mwathani witũ twahoya amen Chairman Siraki Ibukuria Siraki Ibukuria Siraki 20 either kana 2020 na si chairman ndĩrera yes nĩ inyuĩ ndĩrera na nĩ niĩ ndĩreira na nĩ bũrũri ndĩrera augaga atĩrĩrĩ Siraki itakĩrĩkĩrĩkana na inyuĩ marĩa ma tene yugaga atĩrĩrĩ hakĩrĩ bata ũrĩkũ ya ũhere mehia
na ngurekere ucoke umacokerere kamota ngiheri umenye nĩ twera Ngai nĩ twahera na nĩ tũgwethera bũrũri thayo na ithuĩ mũndũ wothe ũrĩa ahana Ngai kũmũruma Ngai kũmũkĩrĩra ithuĩ nĩ twahera Ngai tũtikũrumana rĩngĩ nĩguo ciamani waitu nĩguo ngarikana tũtikũrumana rĩngĩ weke tũnjarie tondũ nĩ njũĩ ũhoro ndĩraria nĩ ũkũrehe kĩhonia nĩguo bishop rĩu ciamani nĩ kwagĩra biũ ndona roho agĩikũrũka roho mũtheru o hamwe na ithuĩ ũguo twera Ngai nĩ twahera na tũmĩtwĩre arĩa angĩ rĩu nĩ tũhere wona mũndũ ũtarĩ ũrahera mwĩra nĩ tũrambia mahoya ma kũhe ũkwenda bũrũri ũhone ĩtiguo na bũrũri wahona nĩ twahona ũrĩire ti mega Era Bishop Belio tuagĩrĩrie na tahũro mũroro hau gwĩte nĩ ngũcokia ngatho nĩ mũndũ wothe chairman apostle gwĩtĩkĩrire gũka twĩna andũ maumĩte Meru, Embu, Runyenjes, Naikuru, Murang'a, Nyahururu